Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria tabarĩra nĩ arĩkio mango-inĩ no tũragĩthiĩ na mbere na ũtorĩa gũkũrĩte thĩinĩ wa ithaa ritũ rĩa kerĩ mũthenya wa mũthĩ twĩna ndereti hiũ mũno makĩria tũkĩenda kũmenya tũraigua bunge ya 13 tũkaigua bunge ya gatatũ ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Senate nĩa megũkorwo me thĩinĩ wa bunge no na nĩkĩo ngũririe mũthenya wa mũthĩ mũbunge wa kwanyu etagwo atĩa na wa kwanyu nĩ aragĩtaga kũrĩa gwitũ Moro kũrĩa gwa mũndũ gwĩtwo KK Kuria Kimani twarĩrie kũgera namba itũ ya gĩbũgũ 7197777 kũrĩa gwa Facebook nĩ Wega TV KE mũtambo-inĩ witũ wa Twitter nĩ @Wega TV mũthenya wa mũthĩ nĩ gũgũkorwo gĩikaro kĩa mbere kĩa abunge ino ya 13 na gĩikaro kĩa mũthia kĩa ũrĩa ũrakĩhera kana ũrĩa ũkĩrĩ president wa kana wa bũrũri witũ wa Kenya ũkorwo agĩgĩtana mũthenya wa ũmũthĩ aragĩthiĩ ũguo akĩhurĩte makinya make thĩinĩ wa thirikari na no tũgwetera tũkĩmenya kana hihi nĩ akũritaya tondũ nĩ mũthenya wĩra nĩ aragĩcomeria na bunge rĩ no tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya nĩkĩ gĩkĩ marakoragwo makĩarĩrĩria speaker wa bunge no arakorwo agĩthurwo mũthenya wa ũmũthĩ mehetithio maũndũ macio mothe ndingĩithĩrania ndĩ wika nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna njamba cia wĩra mwana ũrĩa ũgĩkĩrĩtwo tai ndune na ndakũria tai ndune ndũngĩkĩra handũ he president nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ na tagũkuhanĩria na president ire ndigire gakwa wetagwo Nyaike wa Mwangi mũico ũrĩa rĩ twĩna mũthuri mũrata tũrakĩrĩ nake mũthenya wa ira arateithĩrĩria mũno makĩria kũmũramũra magathĩti nake etagwo Nyaike ũyũ nĩwe Nyaike wa Mwangi na ũrĩa etagwo Jonah Wachege karibuni sana gũkũ Wega TV thĩinĩ wa tabarĩra arĩkio mango-inĩ na ndaramwĩrire ũrĩa mũrĩkĩonaga mũndũ gwĩtwo Ibrahim Cirĩ no nĩ ũndũ wa logistics no ũhoro wa cai rĩ magi egũkũ ũtigĩrĩre atĩ nĩ waringa gĩkombe kĩa ndubia twambĩrĩrie mũico ũrĩa ũgeithie mũreri wa Wega TV na ũkĩtambũrũkia ũmũthĩ nĩ tarĩki 8 mweri naguo nĩ wa kenda mwaka naguo tu wa 2022 niĩ njĩtagwo Njũgũna Wachege na no ndĩragĩthiĩ na mbere gũkĩrora ũrĩa bũrũri ũgũgĩthiĩ na mbere na gũikara ũmũthĩ tũkĩririkana wega nĩguo gĩikaro kĩa bunge no nĩ bunge ya gĩbũrũri na bunge ya Senate nĩguo maragĩcemania rita rĩa mbere kuma magĩcagũrwo nĩguo magĩkorwo magĩthura speaker na makĩria mũno makorwo makĩhĩtithio nĩgetha makorwo makĩanjĩrĩria wĩra na hihi tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ mau gwa thĩinĩ mũno na ngũkĩhoya mwĩroreri agĩikare oro ha mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ nĩ mũbunge waku etagwo KK wakwa nyuĩtagwo atĩa mũbunge niĩ gwitũ nĩ kũrĩa Naivasha gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ ũngĩthi Mandera County ũrĩa mũbunge wa Naivasha nĩ ũkwĩrwo etagwo Mheshimiwa Jane Kĩhara na nĩ arũa mbara mũno makĩria Jane Kĩhara ndekũriga nĩ maitũ wageria mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Nyaike geithia andũ na wĩtambũrũkie no twĩre mũbunge wakwa nyurĩ nake etagwo atĩa Geithĩka mũno makĩria mwĩroreri wa Wega TV rĩa kwangarĩtwo Nyaike wa Mwangi tũgĩcemanagia kũrĩa matũra-inĩ ngĩkururĩria ũrĩa bũrũri ũhana ngehoka nĩ wairie mwaki nĩ ndakinya na mũruna wakwa nĩgetha tũkĩmenya ũrĩa bunge ya 13 ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ mũbunge wakwa rĩ aretwo wakiri Edward Mũrĩu na wa kũrĩa Gatanga nĩ mbeũ njĩthĩ ĩreyũkĩrĩria mũno arathurirwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA yes nĩga mũno makĩria nake nĩ mũthuri ũrũĩte thĩinĩ wa UDA akĩrĩ mũbunge rita rĩa mbere nĩtũkuona wakiri maũndũ marĩa ũkorwo agĩkinyanĩria mwena ũrĩa wa Gatanga koguo nĩ twakĩigua ambunge itũ othe ti andũ a gũthaka tondũ ona gitũ KK rĩ nĩ arũgamagĩrĩra mbeũ njĩthĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo East Africa ona nĩ marĩ bunge ya East Africa na nĩ macemanagia tũkwambĩrĩria na rĩrĩ gĩikaro gĩkĩ rĩ no wĩtanaga tondũ ndaigua andũ magĩtukanĩrwo makarigwo kana nĩ president ũrĩa wĩ gĩtua-inĩ kana nĩ president ũyũ rauma tondũ nĩ maretirwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa hamwe rĩ no wĩtanaga twambĩrĩrie nawe mũthuri mũrata niĩ kũringana na niĩ mũndũ wetirwo Kamau rĩ ngũciria president ũrĩa ũrehera rĩ nĩwe wĩtaga ambunge ya thure nĩguo magĩkorwo makĩaria maũndũ merĩ matatũ na agĩtanaga rĩngĩ hihi thutha wa thikũ 30 nĩgetha rĩu makĩmenye nĩ atĩa na kuona mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mathaa marĩkia kwĩhanda mathaa 3 president ũrehera Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ gũkorwo agĩcemania na bunge aya bunge ya gĩbũrũri na ya Senate nĩguo magĩkorwo makĩaria maũndũ merĩ matatũ yes nĩguo mũthuri ũgĩtwo Njũgũna gĩikaro gĩkĩ gĩgũkorwo gĩikaro kĩhana atĩa ũgĩkĩona nĩ njũĩ gũkorwo kĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria na shughuli nyingĩ mũno ciũkorwo cigĩthiĩ na mbere ndarora ngathĩti ciĩrĩ mũthenya
muthi ni cikuhutia cikauga igukorwo iri mbara gatagati ka mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu gwitwo William Ruto niguo tukuona maundu mahana ndarakaigure ginya muthuri ugwitwo uria wari DG kana deputy governor wa kuria Kirinyaga onake akihana ta arenda guita maithori akira mundu gwitwo William Ruto atiriri oi muthuri tuiguire thai twethethere handu tungiingira kuria thiini wa bunge ya bururi tondu ni njui ni kuri na githurano kirikika ri hihi mbara ino ni kuoneka ni tukuona magikania ngundi kana maundu meguthira atia reke njuge ni nditimurano iho na gatagate no tuge riu ni ngwataniro igiri umenye ni iria irahiuhiti cia thiini wa githurano kinene nicio ironeka ni thungungu cia uteti na kuguo thiini wa bunge muthenya wa umuthi twetereire guthimana gwa icoka makiria muno thiini wa ngwataniro ya Azimio na Kenya Kwanza ukiririkana Kenya Kwanza makirutite ma speaker mao ndakionire mundu gwitwo Moses Wetangula no ukiri flag bearer kana no gukorwo agitongoria ngwataniro no ya Kenya Kwanza kuhitahitanira giturwa giki gia speaker wa bunge na no wega nguririkania ati speaker wa bunge ya gibururi niwe gukoragwo na hinya muno wa gatatu thiini wa wathani wa bururi tukiumita hari president tugathi hari deputy president na wa gatatu ni speaker wa bunge ya gibururi na thiini wa bunge ya gibururi ri nikuo maundu maingi nikuo riko ria thirikari riri nio legislative na hihi mwena wa Azimio ni maguka makienda ithio ni tukwenda gukorwo tukiruta speaker tondu ukiririkana kuria nikuo motion igithia na mbere na hihi no akiona marakenda gukorwo me mungethaniro kuguo ni marakenda muno gukorwo makiruta speaker na bado Kenya Kwanza onao makiri na hithahithaniro nene muno gutigirira onao ni makorwo makimatha gite giki niki ino nio marakiumba thirikari ni aragikindirirwo niwe mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William na kuguo no nginya atigirire ati giturwa giki kia speaker nikiingira ngwataniro-ini yake nigetha kihotithie ngwataniro yake kurutithia wira mwega muno thirikari-ini na makiria muno kuria bunge reke tuke kuri we muthuri murata bwana Nyoike ni ndaigua gweta mundu gwitwo Moses Wetangula no andu ara maratindikite mundu gwitwo Kalonzo ngiririkana Kalonzo aratwarite maratathi miena eri bunge ya Senate na bunge ya bururi na ira macemani na Uhuru Muigai wa Kenyatta ri muthia turonire Kalonzo Musyoka ninge ni aruta maratathi make aracoka bunge ya Senate riu uri ratigeirwo guku ri ni Kenneth Marende na ngwenda gukuhe muhano wa andu aya kaundu mekite eri mundu gwitwo Kenneth Marende atigirite giti giake kia Muhaya mubunge agiuka gutuika speaker wa bunge 207 Jabeno nayo ya 10 Jabeno nayo ni atiga giturwa giake gia senator oka gutuika kindu gitwo speaker wa bunge ya bururi ni uritu uri ku uratuma makorwo makiingira magitiga iturwa ciao mathuritwo ni aikia akura magoka guingira thini wa giturwa giki gia speaker no twire atiriri ni uguciria mundu gwitwo Kenneth Marende ni ararugama makirugamana na mundu gwitwo Wetangula ndaigua agwitwo horo wa Wetangula ukorwo akiri mundu ukorwo akiri na hinya muno makiria na uria Kenya Kwanza akiririkana president no ukirugamite no ndiraiguire andu Azimio na magitinguria makauga atiri ni ithu ingi na ni ithu thirikari mundu gwitwo Kenneth Marende ni ara stand a chance ya gukorwo ati no akorwo akiuga kana no akorwo agithurwo thiini wa giturwa giki nyambe njuge atiri mundu wetiro Kamau tungihuthira watho kahinda-ini gaka ngwataniro ya Azimio niyo ikiri na atongoria iria ingi no tungiaga gukihuthira watho wa wandikithia wa ciama kugerera chief registrar wa ciama ni ati Kenya Kwanza kahinda-ini gaka niyo ina bunge aria ingi na ngwiciria kana kaundu kamwe karagatuma mundu gwitwo Moses Wetangula onekane na kanya kanene muno na kwehera kwa mundu wetiro Kalonzo Musyoka muthenya wa ira kuguranira giturwa giki gia speaker wa bunge ya gibururi na koronanirie kana kahinda-ini gaka koronanirie Moses Wetangula ariwe first priority muthenya wa umuthi akorwo agituika speaker wa bunge ya gibururi undu uria tugietereire muno na njira nene na nguririkanie Moses Wetangula tikauga ni muteti na ni wakiri guku bururi-ini ni athuritwo ta senator riu rita ria gatatu kuria mwena wa Bungoma ena githomo gikiro kia degree githomo kia watho kuma kuria University ya Nairobi ohori mutongoria wa kiama gia Ford Kenya koguo ni kuona na kiama giki gia Ford Kenya ri kiugwa ngwataniro ya Kenya Kwanza koguo nake ni atemete itemi nene muno makiria undu uria uragituma onanie kuhurana na giturwa giki gia speaker wa bunge no kiage kwa ni riri mundu etiro kama Yeye kogethi undu tondu riu kahinda-ini gaka riu ndagituikite senator ya atigania na giturwa gia senator kogethi undu hihi ahotu
mundu gwitwo Wetangula ni ndirona kegute kweri undu uria tugiteire na njira nene muno kuona amu ndakiri Senate tondu ndungigituika wi Senate na gwetha giturwa kia speaker wa bunge ya gibũrũri ukorwo hana ta alien tumitaga alien kuoneka kuu we wira andu ekaine ni bunge koguo ni tugwetereire kuona na njira nene uria gugithie ngihutia cia mundu wetirwo Kenneth Marende ri Marende onake ti kau na wandirikania ni ari kiria speaker wa bunge koguo hena mung'ethaniro wiho munene nikio ngwiciria mbutu ya Azimio ri irekire mogaruruku mauma na ihenya muthenya wa ira ya mundu witoka Kalonzo Musyoka mararicemania na president urakiehera Uhuru Muigai wa Kenyatta amu ni ukona bunge ya 10 ri onanagia ni amiterebire wega muno na undu uria uratumire magarurani ngwiciria niguo cio tondu wathanire wake ri ndigwiciria ona Justin Muturi ni arakinyanirie tondu ni ngiorora na uge wakwa ri mundu gwitwo Kenneth Marende ni agenirie muno na wathani wake tondu uria uragituma akorwe muhari-ini wa mbere ona ni ari nginya state senior council koguo mundu uyu aronania ena utaramu mwingi muno makiria githomo giake ni mundu githomete na njira nene koguo mau no maundu mamwe maria Kenneth Marende akiheanitwo ni mbutu ya Azimio la Umoja nake Moses Wetangula akiheanwo ni mbutu ya Kenya Kwanza nega ndaigua gweta Marende nima ni ena chance ya kurugama niguo tondu ungiringithania na Moses Wetangula ri Moses Wetangula ni rita rĩake rĩa mbere niguo gutuika speaker wa bunge no ngirona mundu wetirwo Kenneth Marende mundu ena experience ena utaramu uria wa iguru twitaga uzoefu na nda ya githweri ni kuonania ati aheo haria no tore mundu mugeni ni mundu uremenya ni mundu menyete wira wa bunge mutaratara wa bunge uthiaga atia koguo kau ni kaundu karia kangihe mundu gwitwo Kenneth Marende first priority wakinya ni wiki wa kura kuria gikaro kia bunge Raiti yakwa he mundu wetagwo Ole Kaparo na akiriendete kuga oda na ne muthuri wake mwega muno makire tukuona no gukorwo kiri speaker wa bunge reke turore tondu kindu gia bata muno makiria thiini wa githurano githe tondu giki ni githurano kingi hihi githurano giki turarora numbers na muthenya wa muthe tuko tukienda kumenya hena undu ngwenda kuhutiriria kuringana na watho ri nigetha urugame gituro gia speaker no nginya ukorwo utigite wira kuria urarutaga kana angikorwo ni urari muthure gituro-ini o giothe kia muingi no nginya ukorwo utigite giturwa kiu na koguo Moses Wetangula ti ati no gugitigara aragitigirio uguo ni kuringana na watho ni andikite marwa ni arandikire marwa ma ku resign arakiuga ru kumanagia na ru ti senator na ihitahetera-ini kia speaker niguo reke tuingire riu haha riri he kindu gigutwo namba ututaririe atiriri ndigua ukoragwo na andu 349 no ndoria cucu ri aranjirire emuti atwirire andu ni tunaite wanu ndamuria tunaite wanu waruta wanuku aranjira indi ure kwi kundu gwitagwo diaspora ero ndamura bunge riu na diaspora ithu tukorwo na andu tunaite na riu ri akajo ningi 349 ri mokira ku na namba ici ri ciuko cigiteithiririe tia mundu ugwitwo speaker uyu egukwo kimenya atia gwaria na atia na ndirakiugire nginya mundu gwitwo uyu anene Kenya Kwanza ri marageria kuhau haya ngi amwana uri ungi tondu makiri na thirikari maramera kino ni itu na wale makamura hii ni itu tondu ni itu na namba ri nene hii ucora guko gwa namba ri uko gucora atia ugucagurwo gwa speaker thiini wa bunge ya buri wa mbere ni ndaigua nyoike agweta horo wa Kenneth Marende ni contradicting tondu thaici kihitahitano giki gitikorwo gigithii gwetha experience no we gutigukorwo ati tondu Kenneth Marende ni kana ni ari speaker wa bunge ya 10 ati thaici ni gugutuma ati atuike speaker thaici turaririria uhoro wa numbers turaririria uhoro wa mwena wa Azimio na Kenya Kwanza riu hatiroka ati uhoro wa experience no nginya mugitire mwena wanyu no nginya mugitire either wa ngoromu ya Azimio mugitire Marende na wa ngoromu kiri Kenya Kwanza mugitire mundu gwetwo Wetangula ngioka hari kiuri-ini kiu giaku kia numbers bunge ina abunge 290 no tugacoka tukongererwo atumia aya marathurirwo thiini wa county kana women representatives makoragwo mari 47 mongagirirwo hari 290 koguo tuga MPs aria maragithurirwo ni 290 tukiri na women reps makire 47 muthenya wa ira ri guhoka ni uraiguire ciama
irerirwo ni guthukia andu na marathukia no kuringana na uria mugibatie guthukia kana watho uria ukigitagira ciama ni ati weingi wa nyumbunge niguo ukumuhotithia gukorwo mugicagura ambunge aingi taru toingira kuria kiama-ini kia Jubilee Kiama-ini kia Jubilee kirari na ambunge 44 thini wa bururi wothe na ndakira ndikano Sabina urakorirwo acagurwo wathi kuria kwa Azimio maragicagurithia ambunge anga 5 John Badi akiri umwe na bado na Kenya Kwanza ndonire mundu ta Karen Nyamu, Veronica Maina no ni marakorirwo magicagurwo bunge-ini iyo koguo tungirera aya maretwo nominated MPs ona makuongererwo ro haha nigetha namba itu yothe ri na kukiri na ambunge ya magithukagio ni marugamiriri aria mari na mawathe na mbeu njithi na koguo namba ino itu yothe iguka 349 riu gatagati ka magana maya 349 nigetha utuike speaker no nginya ucagurwo ni ambunge 233 233 MPs niki 233 MPs ena kuringana na ambunge ya membunge ni 349 no nginya ukinyie 2/3 ya ambunge othe aria makiri nyumba-ini ino ya iciro na riu nigetha ukinyie ambunge amaretwo 2/3 2/3 ino ni 233 ngigucokia roho ri ngwataniro ya Azimio kiwatho kana thaici ri Kenya Kwanza ni hotete kugain ambunge 179 no uririkane ambunge kana Azimio nao uratuika mari na 158 no Kenya Kwanza ni hotete kugucia ambunge ya maragithurirwo na tigiti wa mundu kiumbe undu mwe na kiama kia UDM ndirakionire mundu gwitwo Kiraitu Murungi ica ikuhi ni arathire mwena wa Kenya Kwanza umenye ino ni tactic ingi marahuthira gutigirira ati ni makorwo makiguciriria ambunge aria no na mekite uguo namba citiri jakinya koguo no nginya mundu uria ndikwihoka muthi utuku aria marakenda gitura iki gia speaker ni makomete ndikuona ta makomete no nginya ugerie kuha nginya ambunge aria mari mwena wa Azimio mageri kuha aria me mwena wa Kenya Kwanza nigetha gutigirira ati na beno ya 233 ni yakinyanira tanyitiriro hau tuke riu he muthuri ugo tonyoike ni atutarie wega atwira atiriri andu aya a Kenya Kwanza ri na 179 no kenda ri maumite kiama kia UDM kiama kiretwo UPIA na kiama kiretwo MDG na ni kurikana nije kwi angi andu 10 aria mathuritwo ta mundu kiumbe makoretwo maingirite guku ta njambere rathurirwo kuria kundu gwitwo Gatundu ya muhuro kuria wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta kururia ri arathi kururia kuria gwa Kenya Kwanza araugire atiriri ni nguthie mwena wa thirikari onokorwo ni UDM ri akwongerera ndama haria irarira riu ndio utwire atiriri ni magucia andu aya riu ri na andu Azimio marauga atiriri ithu ni ithu twina namba ona twina 159 ona tutunyitwo andu aya 179 ri he kindu mararehe kindu gitagwo watho ati ni hari pact isainagwo ati nigetha mundu ndakambe kurira kiama meri 3 ngenda kumenya atiriri meri ino 6 ya mbere ngenda kumenya atiriri nima mundu ndagithura to ndaigua ningi ni secret ballot haria atiri mundu ukumenya agiko ni ndi mubunge wa KK ati ona ndenda guthura marende ndi wa Kenya Kwanza no thure marende ni kihoto giakwa kana hihi maundu mathiaga ati haki watho bona nyiki kiwatho mundu etiro Kamau ri njuge muthenya wa muthe mubatie gutabania kindu tuta secret ballot na ngicokia uria nyambiririe kuga njuge kwina kieha kinene muno tondu nie ringi ndathuritwo na guku Western na ithuĩ ndathuritwo ndi wa Kenya Kwanza no mundu uria urerogamia haria no wa gwitu na muritwo ni mbuto ya Azimio moja ndaga kumuikiria kura tondu no wa Azimio na ni wa gwitu ndi wa Kenya Kwanza tu ni kiuria kingi andu mabatie kwiyuria ngirora chief registrar kuria kwa andikithia wa ciama ri ta ngirora agreement ya Azimio la umoja maigite ati kahinda gatanyihire mieri 6 gatari gathiru ndubatie kuingira ngwataniro-ini ingi ati tondu thirikari-ini riu kiuria kiria Kenya mareyuria ni riri ciama ici irarikirie kuma kiama ngwataniro ya Azimio la umoja ri hihi ni megute iturwa ciao kana mundu ateaga giturwa giake gwathi ati
amu kuringana na kahinda ga githurano gakuhiriire tuonire andu aria nene thirikari-ini magitiga iturwa ciao kana o mundu wothe ucenjetie kiama kwirikanaga abatie gutiga wira wake hihi mundu ateha giturwa giake gwathia atia koguo kihoto kiria Azimio hihi tukiweka nä megågäthiä igoti-inä maclaim maige atä ng'ania wa ng'ania araimire ngwatanĩro itũ mĩeri 6 ĩtarĩ mĩthiru na Kenya Kwanza hihi nĩ megũkorwo makĩregana na maimĩrĩra mothe marĩa megũkorwo matabanio kũrĩa mbunge kau nĩ kaũndũ kangĩ gũkorwo tũgĩkamũrĩka mũno na njĩra nene mũngĩrora rĩ kũrĩa kwa wandĩkithia wa ciama rĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩrĩkaine no ngĩthiĩ na Kenya Kwanza rĩ Kenya Kwanza no rĩtwa gũtirĩ kĩndũ ta Kenya Kwanza Kenya Kwanza ĩna UDA ĩna ciama ingĩ ta UDM nĩ tũronire DEP nĩ aingĩra koguo rĩ UDA no ĩkinye handũ ĩtue matua mayo kĩama kĩa DEP no ĩkinye handũ gĩtue matua mayo koguo rĩ nĩ nguona nĩ hegũkorwo na thigithigi kwĩyumĩria amu ngĩrora rĩu ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ti ngwatanĩro tũngĩrũmĩrĩra kĩhoto kĩa watho no rĩu tũngiga maũndũ ũrĩa makĩhana kahinda-inĩ gaka no tũmĩte ngwatanĩro no ndakwĩra kĩu nĩ kĩama kana kũu marehetwo nĩ mũndũ o kĩama gĩake koguo kau nĩ kaũndũ kangĩ gũkorwo gĩtuthũra maũndũ kũrĩa mbunge hau agweta rĩ ndaiguĩte mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta atwara tũmbiri tũiganona tũgĩũka gũthurana akiuga nginya ngwatanĩro nĩ ĩrĩkĩhana kĩama ngwĩciria rita rĩrĩ nĩkĩo kũritũ mũno makĩria mũndũ nginya gũkorwo agĩthama kĩama tũgĩthiĩ na mbere rĩ tũrĩ o haha mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tũthiĩ tũrauma mbunge-inĩ ya bũrũri no tũrĩthiĩ kũrĩa tũmenye Kingi na mũndũ gwĩtwo Kalonzo nĩkĩ marorania mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ ira rĩ aracemanirie na mundu na bunge aria marathurĩtwo ũndũ ũmwe na bunge aya rĩu marathukirio arĩa hamwe na Sabina Chege John Mbadi nĩ arĩa marathurirwo na ngwatanĩro ya Azimio nĩguo haya andũ aya rĩ arakorirwo agĩcemania nao kũrĩa mwena wa Kajiado nake William Ruto kũrĩa Karen rĩ nĩ aranyitĩte ũgeni andũ a Kenya Kwanza nĩkĩ gĩkĩ mararagĩria twina president urauma na president uraingira thiini wa thirikari hihi uguciria bwana Njuguna maundu megũkorwo mahana atia thiini wa bunge ino ya 13 turonire thiini wa bunge ya 12 ino turagĩkorwo tukiugira uhoro bunge ino ya 12 irari yes parliament nginya maundu maria mothe makĩendeka tondu gutirari na opposition gutirari na ki ngurania bunge ino turarikia nayo ri iratongorio ni Justin Biden Mutururi na ino tutoe no gukorwo gitongorio kumenya muthenya wa umuthiri ni bunge ko ihana atia riu ni ndirona tai ni kuona tai na mungethaniro kaundu gaka Azimio mararehe gakuga wendo guthii handu ni wohetwo kiwatho ni gegutkinyanira kana no mauga ni tekeria muico ria kirira tugucoka thutha makinya manini githurano gitekitwo ri mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta ono mugathe kwa ihinda riri ona ngoro gukire na president elect ni akionanirie mũrũgamo wake na agikiuga yara support mundu gwitwo Raila Odinga na nikio muthenya wa ira ni rakionire acemanitie na Raila Odinga undu mwe na atongoria marathurwo na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ya Azimio sorry na hihi no kugeria gugikira ngwatanĩro ino hinya tondu otoria ngwirire ni marenda gukorwo na hinya muno bunge ati ngwatanĩro yao ni gukorwo ikiuga na no nginya mukire andu anyu riu haria nde mwakiona uria kuhana mutigetikire guthi guikiria mwena uria ungikura ukaitunyitanire twikirane urugari ngwatanĩro no itu tuonekana ni tukuinukia gite kiriku gite giki mwena wa Karen ona kwa maundu matirari ngurani gwaka ni urakorirwo ukiona mundu gwitwo William Ruto onwe president elect bururi-ini wa Kenya nake arakiri na abunge a mwena wake nake arakimera ona mutikagerie kuhenio tondu andu marenda gukorwo magithogathoga thirikari itu ni tunyitanire ii tuthondeke thirikari no na mutigirire ni mwatuhe speaker nwanyita na koguo maundu maria makire haha ni o mundu kugari kugucia muringiti na mwena wake nigetha o mundu akinyirwo ni urugari na gukihoka muthenya wa umuthi nigutukorwo tukiona mwena uria gukorwo wiguithitie abunge aingi nigetha gukorwo makionera giti gia speaker oho ningwendaga gukuhutiria uhoro ucio wa gwikia kura hindi we wathire ugikia kura gutiri mundu wamenyire no wacagurire na nikio nginya kuria parliament no nyike ni tuwi tuthie na mbere nikio rona kuria bunge maugite igukorwo secretive ballot unikuga atia ni ati nguthie handu nengero iratathi tariri na karamu
kungikinya nie ndirenda mundu gwitwo Kamau niwe ngwikira right kungikinya nie ndirenda Nyoike niwe nguthura gutiri mundu ati gukorwo akimenya hihi mundu gwitwo MP wa kundu kunari arathurire ng'ania na hihi maya no maundu maria tugukorwo tukirorera muthenya wa umuthi na heno undu ngwendaga kuhutiriria makiria muno mwiroreri no akorwo akigeria gwicurania muno hihi niki bunge no ya parliament ino ya abunge the National Assembly niki kiratuma ikorwo tai na hinya makiria ukira bunge ya Senate niki hihi turakorwo tukiona bunge no ya National Assembly ni irekirirwo makiria muno gukira bunge ya Senate wa mbere bunge ya gĩbũrũri nikuo mawatho makoragwo magithondekerwo ririkana bunge ya Senate makiria muno ikoragwo deal no horo wa county governments no bunge ya National Assembly irakorwo deal na maundu ma national government na koguo bunge no ya gĩbũrũri ikire na urito makiria ukira na bunge ya Senate ukiririkana ati thirikari iria gukorwo ikingira ni irabatara muno gukorwo ikire na atongoria aya kuria bunge-ini ukiririkana kamiti cia bunge speaker muno maundu maria tugukorwo tukirora na njira nene ngwataniro tuli hau tutanoka turenda Bwana Nyoike nake tuhe mitaratara ni andu aya ni megucoka mehitithio na tumenye kana abunge meguthurana matari marehitithio kana mekomba kuhitithio macoke ucio niguo gutwira no tareke tucoke hariwe na ihenya muno makiri twire atiriri Bwana Njuguna mundu gwitwo William Ruto ri he kaundu ndeigua akirira abunge aramera atiriri andu aya metagwo cabinet secretary kana ma minister ri inyui riu ri ni matithia kuria gukiurio ciuria mwikite atia na twanakiona nginya Fred Matiang'i thi kuria gucokia ciuria cio gitiri na maundu macio mothe no ni kamiti cirombagwo cia mwanya no ri kuratuika bunge yothe kana mubunge yothe ri ni ari heagwo kanya nginya aria mataragia na aria maragia ni mari heagwo kanya ga gucokia ciuria ni guciega ni kaundu ge gukorwo kiguciriria andu na hihi ni kaundu ga kuguciriria andu aya macoke horo wa maharikia gugithura speaker ucoke ukunikirwo na ni kaundu kangi maguciriria guikia kura mwena wa Kenya Kwanza kungikinya undu ucio ni ukuhetuka ri ati mukareherwo mundu bunge iyothe ika wangoro igakimuthurima witagwo na githungu witagwo vetting igakimuthurima kama no athie bunge-ini ya gĩbũrũri urenda giturwa kia minister wa finance ugagikora abunge 349 kum othe gugatuika nio magugwika vetting no kaundu ga ku weekend tondu abunge aria aingi makiri ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza wanyita na kungikinya megwataniro-ini ya Kenya Kwanza ri andu aria magukorwo manema marehetwo matarendekana ni ngwataniro ya Kenya Kwanza ni makuona igiturwa giki ni wagire gwicira ni makuona giturwa giki ndikuona ta mangago magikiona no ni a certain agenda ya gukorwo hihi ni rarehe horo wa transparency kuiga maundu theri-ini no in a political way kana uhoro-ini wa kiuteti abunge ayothe kungituika ati niwe magugithura ri ndukuna ta maguthurana no horo uyu wa kiuteti hi ni supportaga mwena wa William Ruto na kungikinya he mundu uronekete wa ngwataniro ya Azimio ungihota gutongoria ministry fulani mundu ucio ndona giturwa giake onongorwo akiri na ugi na akiri na uhoti wa gutongoria ministry yo ahota gukorwo ati giturwa kiu ni kiamura no gitinamura ni kwaga umenyo kiamura ni uhoro wa uteti ona kiuria ndina kio kinene ri tutigwicokia ni riri uguo horo wa thirikari ni ya Kenya Kwanza kuo cabinet secretary aya ri othe megoko mathuritwo ni mundu gwitwo William Ruto ona moiga kuria vetting ni ya William Ruto na kamiti ici nyingire cia kuria bunge ri cigukorwo ciria riu ni ndacokia tuke hari twire atiriri kindu gigwitwo bunge no ri abunge aya ni meguthurwo ni turikitie kumathura muthenya wa muthi ni megoko makihitithio na ndona mutumia wa mbere mundu gwitwo Sarah Kioko congratulations kuri we ndiramenyaga ati niwe mutumia wa mbere gukorwo ati akihitithia bunge niwe parliament clerk wa mbere mutumia na twire atiriri niki egukorwo agiga tondu thaa ici nginya ndona tari we riu speaker niwe kuga niwe thaa ici unyitiriire watho wa kiria ta twire atiriri egukorwo akiuga nginya thaa cigana nyambiriria na kuga ni ngatho mundu etiro Kamau ukihe kanya gaka ringi na makirikania na gikaro na president ri mundu gwitwo Sarah Kioko we no karani kuria bunge ya gĩbũrũri na mundu uretwo Jeremiah Nyegenya wa Senate nio makinyitiriire itena kana wathani kahinda-ini gaka wa wira wa speaker ni megukorwo makihitithia abunge ya eru na marekia kunyithio muma
niguo mekugia na giikaro niguo mahote gucagura speaker ona nini yao na ngona ngathĩti ya The Standard haha ri nĩ mahutĩtie wega maũndũ marĩa mũndũ abatie gũkinyanĩria nĩguo athurwo ta speaker wa bunge ya bũrũri na speaker wa senate haha manjĩrĩirie na kuga atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo wĩ mũraiya wa bũrũri wa Kenya nĩguo be a Kenyan citizen rĩngĩ rĩ haha nĩ batie ũkorwo registered ta mũikia wa kura must be registered as a voter Ogo maya no maũndũ mamwe tũgũkorwo tũkĩrora hihi arĩa mamũrĩtwo nĩ kĩama ta mũndũ gwĩtwo Moses Wetangula ta mũndũ gwĩtwo Kenneth Marende makinyanĩirie ikĩro ici mau nĩ maũndũ mamwe tũgũkorwo tũkĩhutia na maigĩte haha no nginya akorwo aheanĩtwo nĩ kĩama atĩ ndũngĩũka wĩna kĩama gĩaku na ndũrĩ mũheane na uge atĩ nĩ ũrenda gĩturwa gĩa speaker ngona mahutĩtie rĩrĩ National Assembly and Senate Deputy Speaker oroho nake abatie gũkorwo Mũkenya yandĩkithĩtie ta mũikia wa kura akorwo must be an elected member of parliament akorwo mũthure bado akorwo aheanĩtwo nĩ kĩama hihi andũ aya maheanĩtwo makinyanĩirie maũndũ maya ũguo nĩ maũndũ mamwe tũgũkorwo tũkĩrora na njĩra nene maũndũ maya megũkorwo magĩtongorio nĩ Sarah Kioko na Jeremiah Nyegenye nginyagia rĩrĩa tũkũgĩa na speaker mwerũ wa bunge cierĩ na gĩcokero ũrĩa mũndũ ũgĩtwo Njũgũna wa Chege kugĩte nĩ rĩrĩ mathiĩ raundi ya mbere mũndũ agagũkinyia 2/3 nĩ gũkorwo gĩgĩcokerwo wagũkinyia 2/3 gĩgacokerwo nĩ gĩgũcokerwo na maraigire macokera mekuoya namba ĩmwe na namba igĩrĩ ya makiuma no ng'ethanĩri mũnene na gĩthurano gĩa kerĩ mekũhũthĩra kĩndũ twĩtaga simple majority atĩ Kamau wanjinde na kura ĩmwe we nĩwe wahotana ũguo nĩguo maũndũ megũgĩikara kũrĩa mwena wa bunge mũthenya wa ũmũthĩ ĩyo nĩ bunge ya bũrũri na tũkĩigua ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩkĩhana na kwĩna njamba ingĩ bado cikĩrũgamĩte kũu gũkũ na kũrĩa na tũkĩrĩona marĩtwa macio no ngwĩciria hena ũndũ ngwendaga kuongerera hena kĩũria ũkũrĩtie hihi ambunge aya magũthura speaker matarĩ marehĩtithio kana nĩ mekwamba kũhĩtithio tũtirĩ na ambunge na koguo gũtirĩ speaker ũngĩthurwo matarĩ marehĩtithio matirĩ maratuĩka ambunge ambunge in fact bũrũri ndũrĩ na ambunge wĩna arĩa tene ambunge elect na koguo no nginya mehĩtithio macokerwo maingĩre ũhoro-inĩ ũrĩa wa gũcagũra speaker hau nĩ hega nĩ twanyarotha wega ona kũrĩa gwa senate ngwĩciria maũndũ no taguo no gũkũ naguo rĩrĩ tũngĩkorwo twatiga nĩ ndĩrakorirwo ngĩona hena ũhoro ũrĩa yumĩririe na nĩ ndĩronio nĩ ũhoro mwega ngwatanĩro ta rĩu ya Kenya Kwanza kana Azimio maraingĩra in pairs wangorwo nĩ gĩturwa gĩa speaker ũraingĩra speaker wanyu na deputy wake na kũrĩa gwa Kenya Kwanza ndĩrakorirwo ngĩona mũndũ gwĩtwo Moses Wetangula na Gladys wa kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa mwena wa Azimio ndako ngĩona Kenneth Marende na hi deputy wake ndikiũĩ kana nĩ ũrorete nĩtũgũkorwo tũkĩmũmũrĩka nĩngũkorwo ndagĩkorwo nini nĩngũkorwo ngĩrora nũ ũcio na hihi nĩ ũhoro mwega tondũ muri eri rĩu nĩ ũhoro kũmũhotithia mũno gũkorwo mũkĩmatha kura ĩgũkĩringithanio atĩ na wĩika na koguo o mũndũ ĩta ũrĩa wonaga president na deputy wake magĩetha kura marathiĩ o mũndũ agetha kura cia mwena wake na hihi no kaũndũ gagũkorwo gakĩonekana mũno kũrĩa bunge nĩ kega mũno makĩria tũthiĩ nginya kũrĩa bunge ya senate bunge ya senate nayo ĩkoragwo ĩkĩrĩ na andũ 47 arĩa magĩthurĩtwo na gũcoka gũkũ akĩongererwo andũ 20 arĩa nĩ hamwe na kuma kũrĩ ciama na nĩ kũrĩ na atumia magĩkorwo magĩthurwo na nĩ tũrakĩonire magĩgĩthukio arĩ hamwe na nginya arĩa makorwo makĩrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ na arĩa magĩkorwo makĩrũgamĩrĩra andũ arĩa makĩrĩ na mawathe na beno nayo ya kũrĩa bunge mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Chegeri ĩgayanũkĩte atĩa na hĩ maũndũ kũrĩa reke twambĩrĩrie na rĩrĩ nĩ mararũgama thĩinĩ wa bunge ĩrĩa ya senate nĩgetha nake mũndũ gwĩtwo Nyoike atwĩre ũrĩa namba gũkũ cigayanĩkĩte kũrĩa bunge kũrĩa bunge-inĩ ya senate ĩno ĩkoragwo aya metagwo nyabara makorwo makĩnyabara thirikari cia county ũrĩa irakorwo igĩthiĩ na mbere na wĩra wao mũingĩ mũno wĩtagwo lobbying nĩ gũkorwo mũgĩthiĩ gwetha kĩgĩna gĩkorwo gĩkĩingĩra kũrĩa kaunti-inĩ iria cianyu oho makoragwo magĩthondeka mawatho maya rĩ magũkorwo magĩteithĩrĩria thirikari cia kaunti gũkorwo igĩthiĩ na mbere rĩu kũrĩa bunge-inĩ ya senate nĩ ndĩrakorwo ngĩona mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka ũyũ akĩrũgamĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio na makĩrĩ na mũndũ ũgwĩ aretwo Stewart
Matsayo Matsayo ucio niwe makirugamite nake mwena wa Kenya Kwanza ngakorwo ngiona mundu gwitwo Amason Kingi ucio niwe ngwataniro ya Kenya ndirikana niwe arari governor wa kuria county ya Kilifi wa mbere that is governor wa mbere na hihi niwe turakiona akirugamitio na no ni ari kiama gitagwo PAA kana PA niwe turakorwo tukiona ngwataniro ya Kenya Kwanza ikirugamithie kuria Senate aya kuria kwa bunge ya Senate na baiga nukitie ati ndirakiona makigucania makiuga ithuĩ twina andu aingi na turakionire kiama gia Kenya Kwanza hii nikio ukirora thiini wa ngathĩti ya Relation na mandĩkĩte makauga mundu Kenya Kwanza mena andu 35 kuria kwa Azimio mena andu 32 mundu gwitwo Kalonzo ri tombe turanie tiriri niki kiramurutire National Assembly aroka guku gwa Senate na guku uri tondu arorire tondu kuringana na nie gutire na numbers ri guku kathiini wa bunge ya Senate mena namba ya kuigana ya gwitetera ne uko akiyukia giturwa giki kuma kuri Amason Jeffa Kingi nyambe njuge atiriri mundu wetirwo Kamau Kalonzo Musyoka ti mundu o uguo we guku bururi niguo anatiuga kana ni wakiri na ni muteti na anatungata ta vice president thirikari-ini ya mundu wetirwo Gibaki ngona ha ndariirie wega ngona ha ni ahotete kwigwatira Bachelor of Law kuma kule University ya Nairobi roho ri mutongoria wa kiama kia Wiper Democratic Movement nikio gikiuga kule Ikamba-ini anatungata ministry-ini ya Home Affairs na igitagwo Foreign Affairs na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ri he inde gwatuikite ni arenda kwirugamia ta president na thutha wa thiku igiri ri akenya makoragwo makiuga Kalonzo Musyoka ga ndoe murugamo wake munona muthenya wa muthenya atua maya rucio ni atua maya na ni akorirwo tiganiria kuhuranira gitura giki gia president na akinyita mundu gwitwo Raila Odinga mbaru mundu uria ikoretwo arugamite nake na njira nene koguo gwiciria maundu mamwe maria maratumire Kalonzo ri acenjie gitura kia kuria speaker athie kuria Senate ni kuona bunge ahota kugia bunge ya Senate mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ri ahota kugia na igweta inene ukiringithania na kuria bunge ya gĩbũrũri tondu bunge ya gĩbũrũri kuria majority ni Kenya Kwanza na ni gukora amurito ni ngwataniro ya Azimio la Umoja koguo riria maroka kuiguana na bunge ri ekuhana kaharage na ngucanio kuria ya kiria kuria bunge ya gĩbũrũri no riria mathie Senate kuria arona ni ukorwo agithikiririo na njira nene makorwo makihota kumurika thirikari ukona riu rasmi ni maigirite mung'ethaniro-ini ukiringana kana kumana na itua ria igoti riria gituirwo gukindira uhotani wa William Ruto ukona ni riu me rasmi mung'ethaniro na ni kuona ni mekorwo matana kumurika thirikari na njira iria ibatie tondu wira wa Senate ukorwo kuramata thirikari kumemurika wega maundu maria marakiruta koguo kiu no gitumi ya kwandita mundu kiumbe kira kiratumire Kalonzo Musyoka acenjie kuma speaker wa Senate wa bunge ya gĩbũrũri athie kuria Senate dikiu kana Njuguna wa enodo kuringana na mucemanio uria maragicemanirie na president Kenyatta ira niguo turakionire Kalonzo Musyoka akiamba kuiga matanya make ma gukorwo gwetuika speaker wa bunge ya gĩbũrũri na arakingira kuria mwena wa Senate na hihi kuringana na nie ndirakorirwo ngikiona tari mucemanio uria marakigeire na ngwataniro eno na hihi marakorwo magikiendekithia Kalonzo Musyoka agituike akingira kuria gwa Senate nona kuingira kuria gwa Senate ona kuo kwina kihitahitaniro mundu gwitwo Kamau tondu kuria Kenya Kwanza ni ndirakorwo ngiona makiri na andu 35 na Azimio makiri na 32 eno no nditimona no egukorwo ho koguo mundu gwitwo Kalonzo Musyoka akiri na kiria akiri na undu gukorwo ati akigia na ufingani munene muno hari ngwataniro ya Kenya Kwanza na hihi ni tuko tukiona kana ni agukorwo agikiuha maseneta nginya mwena wa Kenya Kwanza maiko makimuikiria kura na uririkane wega uria ngwirire haha tiroka ati uikaine atia na haha tiroka ati we wiu ngwirire haha ni omwena kugitira namba ciao na ni omwena kugitira ukiria marakienda na kugo ngwataniro ya Azimio ni ndirona ngwataniro ya Azimio omagukorwo magikiria mundu gwitwo Kalonzo Musyoka kura ciao ngwataniro ya Kenya Kwanza ona umati gukorwo na undu ungi magukorwo marorereirie mundu wa gwitwo Amason Kingi na hihi na nikio ngwirire haha Kalonzo Musyoka
ni tui Kalonzo Musyoka anatuika vice president anagituika mundu mukaru muno guku bururi-ini undu uria ndirageri gutwara thiini ni ati ona unene o wothe thiini wa woteti hari ukinyita bururi-ini no tongoria tutirarora maundu mau mothe aici kiria kirarorwo thiini wa bunge iria ni numbers namba citu ri iratwira atia reke tuone namba eno guciria UDA ri mena unene muno makiria tondu marongereirwo he maseneta aria marari nao ri maracokire maramundu andu angi 10 ari hamwe na mundu gwitwo Peris Tobiko ari hamwe na mundu gwitwo Karen Nyamu onake ni seneta muthure mundu gwitwo Maureen Tabitha hamwe na andu angi na andu ari riu ukiuga riu ngigitara nake ODM arakiongerwa andu 7 Jubilee UDM na Wiper ri othe maigananitio na mwana umwe na andu acio agituranira ni maroka andu 20 na wagithii ugikirora wega muno makiri ukiona andu amegwitwo UDA kiama gikika kina maseneta 32 kiama kia UDA Jubilee mena andu 5 ODM mena 20 na kule kundu gwitagwo Wiper ri mena andu 4 UDM mena andu 3 DP kena kiama gitagwo NRA Ford Kenya othe mena umwe riu ugikirora niko kuririkania ri thiini wa bunge ya Senate gutirari na senator no murathuritwo na tigiti wa mundu kiumbe na reke njuge no ni nditumurano egukorwo ho na ndirakorirwo ngithikiriria kuria bunge ya Senate ura kurathia na mbere gatagati ka 67 nigetha utuike speaker no nginya uthurwo ni 47 kwambatira riu bado no 2/3 gender 2/3 ya 67 riu na kingi ya gukorwo ati ndunakinyia na mbere turumira mitaratara ria tuhuthirie kuria bunge ona turaranirie muthenya wa ira mundu gwitwo Jeremiah Nyagenye na mutatara ngwiciria no ucio manyitanira kana wahotwo kana wagikuhaniriria waremwo kuhota ikerekaine ria mbere tukihuthira 2/3 megucokera uria gutariiri hau thutha-ini makoro makirika ndebe-ini ringi na bemwe na namba igiri aria megutongoretie ikerekaine ria mbere ri nio megukorwo mahetwo kiria niguo kanya kanene ya gukihotanira kana ga kugeria guikia gutuika speaker wa bunge rita ria keri no rio kuhota kama gwirire korwo ni niĩ Nyuike wa Mwangi ndahotana kura 10 mau wagithinjie gwatira kenda Nyuike wa Mwangi niwe gutuika speaker wa kuria bunge ya Senate koguo mutatara no undu umwe igwiciria ni ucenjetie muno niguo tukirikie tondu mwerekeri wakwa ranjira ni ndeka aratu tuongerera ri tutingirikie tutahutietie gitiruo giko kina unene muno makiria gitagwo majority leader na minority leader ugwiciria thiini wa bunge ni wekwo ikihana ati speaker nduko tukimenya bai hwaini no kiingia majority leader no kirakioneka mbadiri ndirakiona no akiri munene wa minority leader no tha ici ni arauga ithuĩ nĩ ithuĩ ingĩ ugwiciria minority leader na majority na ihanya ri igukorwo gigicorwo na njira ihana ta makorwo magithurwo na njira ihana gutiroka undu ungi mutaratara no uyu nginya wa guthura majority leader agathurwo ni abunge na kuguo ngwataniro ria agakorwo na abunge aingi ni agakorwo ikiruta majority leader ukiririkana mwaka wa 2013 undu mwe na I think 2017 ngwataniro kiama kia Jubilee nikio giakorirwo gikiruta the majority leader to nikio giakoragwo na abunge aingi thiini wa bunge na kuguo kungikinya ngwataniro ya Kenya kwanza ni makarugamia mundu uria magakorwo makienda atuike majority leader na acagurwo ucio no gakorwo agituika majority leader ngwataniro ya Azimio ingiruta majority leader wao age guthurwo no gatuika minority leader maundu magathi watiri undu munene gakorwo githina reke njurie kiuria kia mwisho kiuria kia mwisho ni riri majority leader ni athurwo ari wa kiama kia ODM speaker ni athurwo ari wa kiama gia Kenya kwanza kana kiama kia UDA guko betike kuhana atia kuria kundu gwitwo bunge ne korito no undu umwe uria matwarite kuria bunge gutiri uteti kana kia megukorwo makihitukia mawatho oversight ma minister thirikari koguo na aria makimarugamirire koguo ndigwiciria tukiambiriria bunge no ikiambiriria kuruta wira 13 kuhota kugia no ng'ethaniri uria munene urathurirwo ni kiama kia ODM njuguna wacigera thuriro ni Kenya kwanza wahota no ni megukinya handu maigua ni atiriri turehete guku bunge ri ni wira turutire Wanjiku wira koguo
nĩ ũndũ gũkorwo ho no nĩ tũrehoka ithuĩ twĩta a Kenya na andĩki a mohoro maũndũ nĩ megũkĩagĩrĩra nĩgetha bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Yes, nĩ wega mũno makĩria kwĩ kamĩtĩ cikorwo cigĩthurwo kũrĩa bunge no nĩ ũndũ wa mathaa rĩ rũciũ tũrĩ o gũkũ bunge na 13 yarĩkia gũkorwo magĩthurwo kana magĩkorwo magĩkĩhĩtithio rĩ mũthenya wa rũciũ tũrĩ gũkũ tũmenye nĩkĩ kĩmetereire mbere na megũkorwo magĩgĩka atĩa. Nĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũgĩkinya ũcio wĩtagwo Njũgũna wa Cege ndĩmugĩre marĩtwa nĩguo tũtikarĩa ndagĩka ingĩ na ũcio wĩtagwo Nyoike wa Mwangi. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũrathimwo na mũtinde wega. Aya nĩo magĩkorwo magĩtũhang'ĩra mohoro tũmenye kũrĩa bunge ya bũrũri gũgũkorwo gũgĩtinda gũkahana atĩa no ũkĩrĩkia kĩrĩ speaker wa bunge ya bũrũri ya 13 na bunge ya gatatũ ya Senate. Mũndũ gwĩtwo Irũngĩ wa Kamakis anjĩra mũbunge wakwa wetagwo Njoroge wa Wainaina ndananjĩra nĩ waku. Anthony Gacũnga anjĩra Dr. Hook Tundu kuma kũrĩa Gĩkũyũ. Kariũki Mũcũmbia anjĩra Tundu kuma kũrĩa Gathambi Kĩrĩnyaga. Nake mũndũ gwĩtwo Betty Mũgoro anjĩra mũhecimi witũ etagwo Munyoro. Nake mũndũ gwĩtwo Susan Kuria rĩ anjĩra witũ etagwo Kago wa Redia kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri constituency. Mũndũ gwĩtwo James Njoroge rĩ anjĩra wa wetagwo Nesmas Gogoyo wa kuma kũrĩa Kajiado North. Mũndũ gwĩtwo David Njoroge nake anjĩra wake etagwo Kamande Mwafrika ndananjĩra no ndĩ mwena wa Roysambu. Nake mũndũ gwĩtwo David na he ũngĩ wanjĩra kwao wetagwo Kwenya Thuku ananjĩra rĩtwa rĩake ta he ndagĩkorwo imwe mũndũ gwĩtwo Kamau he mũndũ ndakorwo haha aranjĩra etagwo Jacqueline aranjĩra akĩrĩ mwena wa Kiambu ya gũtwĩroragĩra mũno na ndakorwo ndona mũndũ gwĩtwo Wangui aranjĩra mwena wa Kibo ona akiuma mĩtambo-inĩ na makĩria mũno ũnjĩtĩkĩrie ngeithie mũndũ ũmwe etagwo Nancy Gĩtahi akoragwo kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ mwandĩki wa ngathĩti ya Taifa Leo. Nĩ ngatho kwĩragwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo fairness nawe rĩ geithio ũmwe tũrĩkie. Ngirika mwena wakwa wa Facebook rĩ ngona mũndũ ũreita Gĩtonga wa Mboi aranjĩra nĩ arerorera na njĩra nene kuma o haha Roasters. Ngona mũndũ gwĩtwo Caroline Mutua aranjĩra kuma mwena wa Kibo nĩ well tune ũyũ akiumĩte kũrĩa Machakos. Ngona mũndũ wetirwo Wanjirũ wa Mboi kuma kũrĩa Juja rĩ akĩgeithĩke sana aranjĩra onake nĩ aratwĩrorera na nĩngĩendaga gũtambũra jeshi ya nduthi kuma kũrĩa all the way kũrĩa gwitũ Ithanga. Ĩyo nĩ jeshi ĩkĩruta wĩra mwega mũno ngĩkorwo ngĩmageithia na mageithĩke hewani sana. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũtindie thayũ na hĩndĩ ĩyo tũgatigia ndagĩka cia ngeithi na andũ othe mageithĩke arĩa mendete tabarĩra na yarĩ kiuma ngo-inĩ na ndĩthirĩte na ĩrathiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini na tũgĩikĩria na riboti ĩno yathondeketwo nĩ mũndũ gwĩtwo Nyoike wa Mwangi ĩgĩmaine na ũrĩa maũndũ maragĩbangĩtwo na ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ mĩtaratara yothe ũrĩa ũgũkorwo ĩgĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Jeremia Nyeng'enye akĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya Senate nake mũndũ gwĩtwo Sarah Kioko mũtumia wa mbere gũkorwo akĩrĩ clerk wa bunge agĩtwarithia mĩhang'o mũthenya wa ira. Tũgũkorwo tũgĩcokeria hana ndagĩtarĩ Njerũ Kabuĩ tũmenye mĩgongo ĩturaga nĩkĩ. Mũndũ gwĩtwo Terry rĩ aikaraga thĩ nĩkĩ rĩrĩa atabatiĩ gũikara thĩ na arũgamaga nĩkĩ rĩrĩa atabatiĩ kũrũgama. Acio nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ ũndũ gathiĩ haraya rĩakwa nĩ Kamau wa Githĩnji. Thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ rĩu nĩ gũtanyĩtwo kũgĩa na mbunge njerũ ya 13 gũkũ bũrũri-inĩ. President ũrĩa ũrehera Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ etĩtie gĩikaro kĩa mwanya kwaranĩria na memba mbunge ici cierĩ rita rĩa mbere kuma mathurwo nĩ mũingĩ kũgerera ngathĩti ya thirikari mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ kwambĩrĩria rũciũ mathaa-inĩ ma thaa 3. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ karani ya mbunge cierĩ arĩo nĩ Sarah Kioko wa mbunge ya gĩbũrũri na Jeremiah Nyegenye wa mbunge ya Senate nĩ makehĩtithia amemba aya na thutha ũcio marike ndebe-inĩ gũthura speaker erũ a mbunge na anini yao. Kahinda-inĩ gaka karani aya erĩ nĩo magakorwo manyitĩrĩire wathani wa mbunge cierĩ. Tukiambĩrĩria na mbunge nene ya bũrũri mũhotani wa gĩthurano gĩkĩ akahota okorwo nĩ agakinyia gĩcunjĩ kĩa 2/3 kuma kũrĩ amemba othe 347 kana kuma kũrĩ ambunge 233. Is elected through secret ballot. That is the first thing. And at the commencement of each ballot, the clerk is required to cause the ballot box which is empty. Kaepata thuluthi mbili za kura zote katika uchaguzi wa kwanza ndiye ambaye atakuwa amechaguliwa kuwa speaker. Angĩkorwo mũhotani ndagakinya gĩcunjĩ gĩkĩ namba 1 na namba 2 nĩ magacokera gĩthurano na mũhotani anĩrĩrwo ta speaker mwerũ. If they tie again, we will continue until one member
emerges as a winner. Tukiambĩrĩria na moho wa Kenya Kwanza ni atĩ nĩ mendekithĩtie Moses Masika Wetangula ũrĩa ũrĩkĩtie gũthurwo rita rĩa gatatũ ta seneta wa kaunti ya Bungoma. Moses Wetangula nĩ mũteti na wakiri gũkũ bũrũri-inĩ, nĩwe seneta wa Bungoma, nĩ ekĩte degree ya watho gĩkĩro kĩa LLB thukuru-inĩ wa University ya Nairobi, nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya. Aingĩrire mbunge-inĩ mwaka-inĩ wa 1993 eta mũmbunge wa kwamũrwo, anatungata ta minister thirikari-inĩ ya Kibaki, atiganĩirie muoho wa Azimio One Kenya na kuingira mbũtũ ya Kenya Kwanza. Mimi naenda kuwa speaker wa National Assembly, the third in command of the country. Mũtongoria wa kerĩ nĩ Gladys Sholei. Gladys nĩ mũteti na wakiri gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, ena degree ya business administration kuma thukuru-inĩ wa JKUAT. Anatungata ta mũnini thĩinĩ wa commission ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC, arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kanjũ-inĩ ya National Council for Law gwa kahinda ka mĩaka 9, na arĩ mwarimũ thukuru-inĩ wa University ya Nairobi gwa kahinda ka mĩaka 6. Maybe he was speaking to Uhuru Kenyatta's mother. Maybe he was speaking to his cousins and close confidants. It is normal when they come and ask you what actually transpired. Tukirika bunge-inĩ ya Senate ni ati Kenneth Marende niwe uheanĩtwo ni mwaho wa Azimio. Marende ni wakiri na muteti, ari speaker wa bunge ya bũrũri, anatuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Power, ari mũmbunge wa Emuhaya, anakuruhanio na Marende Company na Marende Nyaundi Advocates, anatungata thirikari-inĩ gĩkĩro kĩa wakiri wa ngathĩ ya igũrũ. Office of the Speaker of the National Assembly is not well suited to determine and therefore declines to determine who the leader of government business shall be. Amason Kingi nake endekithĩtio nĩ mwaho wa Kenya Kwanza. Kingi nĩ wakiri na mũteti, nĩwe warĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Kilifi na anatuĩka mũmbunge wa Magarini. Mũtongoria ũngĩ ũrĩa ũranyotera gĩturwa gĩkĩ nĩ Hassan Omar. Omar nĩ wakiri, mũteteri wa ihoto cia mũingĩ na nĩ mũteti. Nĩ seneta wa mbere wa kaunti ya Mombasa, ena degree ya watho kuma Moi University, anageria kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Mombasa maita megũthiĩ merĩ. Stewart Mazayo nake arĩ itari-inĩ. Mazayo nĩ mũteti na wakiri, nĩ seneta wa kaunti ya Kilifi, anatungata ta abithaa wa thirikari gwa kahinda ka mĩaka 20, anatuĩka jaji thĩinĩ wa igoti rĩa industry gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩu rĩũĩkaine ta Employment and Labor Relations Court. Bunge ĩno ĩtanyĩtwo kũruta wĩra thutha wa bunge kũnyuithio muma mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Wega TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Nyoike wa Mwangi.